Mwena wapi? Thutha wa ajumbe a Jubilee kuga ati mũmbunge wa mũng'ethanĩro Junet Mohammed ni ũmwe wa madirector a kambuni ya Zengham Enterprises Limited, kambuni ĩrĩa yamũkĩrire kandarathi ya ciringi mirioni 21,800. Rĩu mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa ni andĩkĩire kamĩtĩ ya kurua na ungumania marũa hamwe na ya ũtari wa mathabu ma mũingĩ, agĩciũria ciĩke ũthuthuria na kinyi na ihithũrie mbeca iria kambuni ĩrĩa igwetetwo ngukumio-ini ĩno ciamũkĩrire. That the institutions charged with the responsibility of investigating such crimes against Kenyans do their work, and I do hope that both EACC and also the Public Accounts Committee will summon the particular people involved in that NYS scam and the two companies that we spoke about yesterday. Ambunge a Jubilee marenda ateti aria othe magwetetwo ngukumio-ini ĩno gutekumakania nia mwena uriku macemanie na guoko kwa watho ta uria wari munene wa aruti a wira ministry-ini ya ukuria wa matura Hassan Nur hamwe na angĩ aria marikitie gukinyio igoti-ini. Mũmbunge wa Gicugu onake ni ugite gutiri wadana wa mugongo na oho akauga o mundu akue mutharaba wake, akiuga code ikirite ki tondu ambunge ayo ni magwetetwo. Gutengituika ati maritaga andu a Jubilee turenda justice to be done, corruption no corruption, either ikitwe ni mundu wa Jubilee leaning kana mundu wa code leaning. Kugina kuo gavana wa Machakos Alfred Mutua atinda gĩkarũ-inĩ gĩa gũcemania na Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ thirĩ wa kaunti yake wa ciringi bilioni 2.8. Mutua augĩte kĩhĩngĩca kĩnene kĩrĩa acemanĩtie nakĩo nĩ ungumania, na oho nĩ ahithũrĩtie atĩ atongoria a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula nĩ amwe a arĩa megaire mũgũnda wa Syokimau, Kalonzo akiumĩria na ĩka 4,000. Sometime last year, I received a letter from a law firm addressed by EACC and NLC, copied to me, alleging that a prominent co-principal in code had corruptly been allocated land in Mavoko through proxy. I have attached the documents that were sent to EACC. I think it is there. It is a document from Degwa and Degwa Associates saying that Honorable Stephen Kalonzo Musyoka land grabbing an accounted source for wealth. Kalonzo uria wija wa bururi erĩgĩrĩrwo gũcoka gũkũ bururi-inĩ mũthenya wa Juma na igeria rĩa gwethana na Moses Wetangula rĩgũthire ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.